umuthi gwenda twarie maundu maria mahanikaga utuko gatagate ni ati nginya ithitu ni urareherwo hau ni hamakia na ndakora uke kanitha-ini ngonie uguo maundu macio makome mama Saimo maundu mau ni mama ithitu ni ki what is githitu ni ki githitu ni karua ni karua ga kindu githinje karua ga kindu giothe taru ka ng'ombe kana mburi alafu gagacoka gagekirwo kena tumanage kena tumagego ta twa mbea gagacoka gagekirwo kena tukinya to mundu twasa twa nyau makinya to nyau gagatinĩrio kero gimewa na yani manyitaga mbea makaruta magego na magatinia na andu acio magatutica kai mundu aguticia na magego ma mbea ndakura ugu na thakame ya nguku na ukona ati kanyamu kau ati etikitie ati anengerwo ni ekwendia maita maigana turende na tuo kuu ni twa biashara kiu nikio githitu ati aikana kio wira-ini ukoneta andu aya mendagia thukuma kana mendagia kinduka-ini ugu ati akiga hau ati customer ni iguka kai na riu ri ni ciukaga tareke ngure atiri uye ni mathekerere kana ndige tiga kumathekerera no reke ngure atiri Simon ithu andu Ngai kira twagire ni witikio very true ni witikio twagire tondu na mundu uria aheo tonyamu tuu ri kiria gitumaga turute wira ni witikio na etikitie ati ena koguo customer ni iguka niguo etikitie na koguo ati kiria giothe ekwenda na ni ekona na no igwa ni karua tu kindu gikuo ni tugego twa mbea ni tukinya twa nyau na tunyamu tungi hau tuciuma ikinya ria nyau ni nyau ekanyitu gatinio kaguru kuma haha gakinya haha gakohererwo hau ndona Saitani ni arutithagia andu maundu mangi moru muno Ngai arutithagia andu mawira mangi moru muno na mawira macio ri na andu acio magetikia ati maundu macio ni marutaga wira ati na kone mekuruta wira ani no nyende kwira andu Ngai reke ithuĩ tukona witikio giko andu acio ni maretikia na Ngai yao egweka maundu ithuĩ andu Ngai tungikona witikio no thamaki ura ithuĩ twinaguo ni thamaki wina hinya gukira uguo niguo ni ukirete turua tuu ni ukirete tukinya twa nyau ni ukirete tumagego twa mbea Yes, kwerote murata wako wi mwega ni marito makwa njitagwo Saimo K karibu sana ngikunyitio geni muthenya wa umuthi na ngwiraga ukeigua haria wi haria hagirire ukeigua wi chonjo thank you muno ni undu wa gwitikira go subscribe platform ini no Ngai atuhete karibu sana na ninguragia witikire kuni follow platform ini cio ngide nacio Facebook and TikTok Instagram ukithie ku search Saimo K ni ukungora kuo kindly follow me na wakini follow ni gukena muno thank you muno na ni ugo tutwaranite na itana githie muno ni gugutangathira broti ndina cio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing broti ndina cio ndina broti cio mwena wa Isinya broti ndirakwendera ciringi 450 cash na wakenda kugura na installment cio-ka 480 wigire deposit ya ciringi 100 balance uri hena mieri 6 broti ringi ndina cio cie kundu twitaga Joska na cio ndirakwenderia ciringi 395 wigire deposit ya 100 wenda kuriha na installment balance uri hena mieri 6 installment plan cio-ka 430 akorwo ni kundu gwitwo na nyuki ni ciringi 180 for cash buyers installment ni 210 ukagira deposit ya 50 balance na mieri 6 kundu twitaga matu guku gwendagiria broti muno makiria ndina broti ndirakwenderia ciringi 140 na iyo ni cash installment cio-ka 160 wigire deposit ya 50 balance urihe na mieri 6 broti cio ciothe ciena title ready title deed na mbeca cio ndakugwetera kana thogora cio ndakugwetera ni including title deed wariha no title kuheo kigaruro yuke rito-ini riaku umahe kahinda ka mweri mieri 2 ikorwo yagaruro yuka rito-ini riaku uheo title yaku na nduri kindu kingi ugwitio nduri kindu kingi ukuongerera kundu kuu guothe ndakugwetera ni kundu gukurite kundu kwina mai guko tikuigithio raigithia ni kugura na wenda gwaka wake na wikarage na ni kundu nginya kwina thitima so hurana beno ya thimu 0715 999909 0715 999909 mwaranirie na kamori kana uhure na 0724 333313 0724 333313 twaranirie nawe kwa uhoro makiria
na undu ucio ngi ofici cia Tayari Lands and Housing cikuria Thika ukiingira Thika haria stage ira twitaga Gatito hau ni ukuona petrol station ya Shell hau o hau uguo bathie mbere hanini makinya maigana ona ukore building yetagwo Mco Plaza building ugithie ku third floor room 302 ni gukora ofici cia Tayari ku na riu muthenya wa muthi tuke mwena uyu ngi riu ndina ndungata ya Ngai twendete muno tukoretwo tugithikirira rugano rwake na mahunjio make na nana thatha ndari horo wa nana thatha Pastor Sam Mwaura na riu ndona tuthiete nginya episode 9 na aikoro hi ni hindi urerorera rita ria mbere Pastor Sam ari na rugano rwari rwa bata muno rwa kuhingura andu maitho na ni njui andu ari othe marumanirie na rugano ru na ni nyonaga magicomenti makauga muhunjio ni ahingurite maitho na njira nene muno uguo agikorwo ni hindi urerorera no ngurie na gitio ungithie kuma episode 1 nginya episode 9 haria kinyite ndugukorwo ki waste time yaku by the time urarikiriria hau ni ukamenya ti time yaku wa waste no ni maitho wahinguka maundu toy ukorwo kimamenya maundu tare waigua na wohoke kuria wohetwo toko wiciragia ni wohokete no ungithikiria rugano ru no ukore atiriri haiya orani ndina tumundu ndiraigua turanjohete taru tani ni njokagia ngatho muno ni ndungata eno ya Ngai tondu kuma riria yokire guku na yambia gucia rugano rwake ni ngoretwo ngiona maundu na warie muno na ndona maundu ngahota kumataura na njira yorikiru to uria ndiramoyaga so ni twikite kirathimo platform ino na kuri andu aitu so nda ku introduce Pastor Sam na ritariria ngane turano muno turanetwo muno die niki wake je hitho guo mihango ya hana haria ya gutungatira andu a Ngai okay we karibu sana muthenya wa umuthi asante sana riu ni ngukenda ugeithia andu aitu na nigetha tugicoke tuthie na mbere ndakugeithia muno mwiroreri witu wa Saimo TV haria hothe uri niguo ndakunyita ugeni thiini wa tabarira no itu ya gutaukwo ni maundu ma kiroho karibu sana amen thank you muno Pastor Sam na ni riu ni ngwenda gukunengera kamweke gaka nigetha undware na raini ri ukwenda tugere na last time ni twaririo horo wigie roho wangi na uhoro ucio ni ukenetie andu muno makiria na ni ngwiraga twahunjia kihunjio haka kana wahunjiria riu gigi premier haria hwaini na ni ngoragwo ndiroreire ngacoka ngathakumia maundu macio na ni ndonire roho ucio ri ni roho ngigia mundu muno mundu angiaga kukurana uguo gatwika kirathimo kurinie na ona kuri andu aya na riu nikio ndai kunyita ugeni muthenya wa umuthi nigetha riu tuterebe no tutware na njira ri ukuona yagire muthi ndio tuhariririe kino ni gutwira so we karibu sana asante sana muthi renda tu sothererie maundu maria mahanikaga niguo utuko gatagati okay utuko gatagati kwi maundu mahanikaga okay na tugaga utuko gatagati ri gukoragwo gwi kiambiriria kia muthenya okay angikohe kiru saitani arwaga naku ndukia mbere anyitaga gugiuka gukiari ugakwana nyita anga citu okay ni akambia ringi gucirathira kuga mundu ndegufanikiro kuga mundu ni akona njari ni gukona bara ndito muno niguo thiini wa matuko mahinda-ini macio ma utuku na ninyenda kwira mundu rera ri tuonaga ritikaraga oroguo okay guku thi nikuo tuikaraga na tukiuga Ngai agikaraga iguru no rera-ini ni kuri maundu mathia na mbere alafu kiugo kia Ngai kiuga ni ni Alpha na ni ni Omega kugiaragia kiambiriria na muico gatagati-ini okay gatagati-ini no kuhoneke saitani no ingirire hau niguo ngithoma thiini ibuku ria Danieli 11 okay hindi mundu etagwo Danieli akoretwo ehingite niguo na kumanagia na hau ehingari Ngai akirekereria macokio make ma mahoya nake mundu etagwo Gabriel agituma muraika Gabriel akenyitirwo riera-ini niguo ni muthamaki wa Persia ona afocio guka guteithio niguo ni Mikaeli na njiraga andu saitani ndanyitaga mahoya okay anyitaga macokio okay macokio ma mahoya ni mwanyitaga tau na rege na nikio amurire Danieli kuma rere wambiirie kuhoya noguo mahoya maku maiguiro niguo koguo niki kianyitetwo ni macokio na una rege ona andu rege makoretwo makihoera maundu niguo kiria ki haha ni macokio mao manyite okay na nikio tugaga ithuĩ tũgũtigithũkanagia kuma haha rĩera-inĩ ũngĩthoma tondu ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso 6
no niguo Paulo nake araiga tutirwaga mbara ya mwĩrĩ na thakame mbara itũ turwaga na maroho na ũthamaki wa rĩera-inĩ na ũthamaki ũthamaki nĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩbangĩte mũno nĩguo ũthamaki Simon nĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩbangĩte mũno na nĩ ndĩrakena mũno nĩ ũndũ ũrĩa andũ makoretwo meĩtĩkĩrĩte kanitha-inĩ nĩguo Simon ũngĩenda kuona ithitũ ndĩna ithitũ ciaki andũ marehete Ngai iria mananeo ndĩna indo nyingĩ kuna andũ manaingĩrania na Ngai ingĩ na makaneo indo ciothe Ngai cio hĩndĩ ndĩna indo icio rĩu koguo mararehe kũrĩa kĩgongona-inĩ tondũ andũ nĩ makoretwo meĩtĩkĩrĩte mũno injiri ĩno nĩno tũrahunjia haha ũguo nĩ kũrĩ andũ marahingũka maitho na makeyona na gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwĩyona tugaga roho mũtheru wa Ngai kĩrĩa atũteithagĩrĩria nĩ kwĩyona ona rĩrĩa roho mũtheru wa Ngai Simon twahonokire nĩ kwĩyona tweyonire ithuĩ tũkĩona tũkĩrĩhia tũgĩtĩkĩra Mwathani na ũngĩona andũ mambĩtie kwĩyona ũguo kũrehe indo iria rĩngĩ manaheo kwaganga nĩ kuonania ũndũ ũrĩa tũreka haha Simon nĩ ũrahutia andũ aingĩ mũno na nĩ tũrahota gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ na nĩgetha Ngai aheo goci kũu nĩ twamenya kwĩ andũ megũcenjia na mwaka ũyũ nĩ mwaka wa andũ a Ngai wa gũcenjia ũmũthĩ ngwenda twarie maũndũ marĩa mahanĩkaga ũtukũ gatagatĩ niĩ atĩ nginya ithitũ nĩ ũrareherwo hau niĩ nĩ hamakia na ndakũra ũke kanitha-inĩ nguonie ũguo maũndũ macio makoragwo me mama Simon maũndũ mau nĩ mama ithitũ nĩ kĩ gĩthitũ nĩ kĩ gĩthitũ nĩ karũa nĩ karũa ga kĩndũ gĩthĩnje karũa ga kĩndũ gĩothe ta rĩu ka ng'ombe kana mbũri arabu gagacoka gagekĩrwo kena tũmanagĩ kena tũmagego ta twa mbĩa gagacoka gagekĩrwo kena tũkinya twa mũndũ twa nyau makinya tũnyau gagatinĩrio yani manyitaga mbĩa makaruta magego na magatinĩria na andũ acio magatũtica Ngai mũndũ agũticia na magego ma mbĩa ndakũra ũguo na thakame ya ngũkũ na ũkona atĩ kanyamũ kau atĩ etĩkĩtie atĩ anengerwo nĩ ekwendia maita maigũ na tũrĩa ndĩnatuo kũu nĩ twa biacara kĩu nĩkĩo gĩthitũ atĩ aikara nakĩo wĩra-inĩ ũkoneta andũ aya mendagia thũkũma kana mendagia kĩnduka-inĩ ũguo atĩ akĩiga hau atĩ customer nĩ igũka na rĩu rĩ nĩ ciũkaga tareke ngũre atĩrĩrĩ nĩ mathekerere kana ndige tiga kũmathekerera no reke ngũre atĩrĩrĩ Simon ithuĩ andũ a Ngai kĩrĩa twagire nĩ wĩtĩkio very true nĩ wĩtĩkio twagire tondũ na mũndũ ũrĩa aheo tũnyamũ tũu rĩ kĩrĩa gĩtũmaga tũrute wĩra nĩ wĩtĩkio na etĩkĩtie atĩ ena koguo customer nĩ igũka nĩguo etĩkĩtie na koguo atĩ kĩrĩa gĩothe ekwenda na nĩ ekuona na no igua nĩ karũa tu kĩndũ gĩkuũ nĩ tũgego twa mbĩa nĩ tũkinya twa nyau na tũnyamũ tũngĩ hau tũciũma ikinya rĩa nyau nĩ nyau ĩkanyitwo ĩgatinio kagũrũ kuma haha gakinya haha gakohererwo hau ndona Saitani nĩ arutithagia andũ maũndũ mangĩ moru mũno Ngai arutithagia andũ mawĩra mangĩ moru mũno na mawĩra macio rĩ na andũ acio magetĩkia atĩ maũndũ macio nĩ marutaga wĩra atĩ enakorwo nĩ mekũruta wĩra na no nyende kwĩra andũ a Ngai reke ithuĩ tũkorwo na wĩtĩkio gĩko andũ acio nĩ maretĩkia na Ngai yao egeka maũndũ ithuĩ andũ a Ngai tũngĩkorwo na wĩtĩkio na ũthamaki ũrĩa ithuĩ twĩnaguo nĩ ũthamaki wĩna hinya gũkĩra ũguo nĩguo nĩ ũkĩrĩte tũrũa tũu nĩ ũkĩrĩte tũkinya twa nyau nĩ ũkĩrĩte tũmagego twa mbĩa we ona kĩrĩa kĩmakagia nĩ rĩrĩ kana kĩrĩa gĩtũmaga njigue rĩngĩ ta ingĩtheka mũndũ rĩngĩ tiguaga mũndũ athiĩ etio ngũkũ itwo thakame rĩu no ũticwo nĩ mũndũ ũraitĩrwo thakame nĩ ngũkũ nawe waitĩrwo nĩ Jesũ kwanja ya mũndũ wa Ngai na angĩtuĩka niĩ mwana wa mũthamaki thakame ya Kristo yaitwo rĩ ithuĩ hingo twatuĩkire ciana cia mũthamaki tiguo rĩu no rĩu ũrĩa atĩ nĩ ngũkũ tu ĩrĩa ũrĩaga na haha Kenchic kana mbũri nĩ wega andũ a Ngai menye nĩ makoragwo marigĩtwo no nĩ wega tondũ nĩ marathiru mahingũkĩte maitho na makeĩtĩkĩra gũtirĩ kĩndũ kĩa bata niĩ ta gwĩtĩkĩra ũguo kĩu nĩkĩo ingĩtũma niĩ njokerie Ngai ngatho nakĩo tondũ nĩ tũkũhota gũkũra ciana cia bamĩrĩ ĩyo nĩ tũkũhota gũkũra athuri a bamĩrĩ ĩyo tondũ rĩrĩa andũ meingĩrania na maũndũ macio nĩ ndakwĩria tĩri hĩndĩ ciothe ũngĩrutĩrwo magongona ma mũthemba ta ũcio tĩri ũcio nĩ gũthaha ũthahaga tĩri nĩ gũthaha ũthahaga ndĩũka kwaria tabarĩra ya tĩri haha tondũ tĩri ũmenye nĩ mũndũ nĩguo tĩri nĩ ũiguaga
very true tiri no waragia niguo riu ria tiri warutwo sacrifice ta icio nduri kindu heaga andu acio indo cio ni gukwikuaga na tiri ugucio ugakorwo ati nduri kindu ungi mahe ciarogo mathiru na thangari irio itangi maguna na songe tiri ni uthahaga niguo warutirwo maundu ta macio ngirora tiri urakora guothe kwa narutwo sacrifice tiri ucio nduri kindu maheaga niguo na ugera kumenya uguo taru no uthie kwanyu gicagi urore mundu ria muhakanite ukore ringi mugunda ona ni karugiritu gekiritwo mugunda uyu ugiaga mbembe ukagia irio uyu ungi naguna ni karugiritu haria karugiri gakinyite ugakora nduri kindu ciaraga ni maundu macio ni Simon no ngwire ingikinya tiri ringi wa kwanyu no ngwire tiri wina magongona no tari serious turuka dikora kuigira horo wa kirane turuka kwa horo ati no ngwire tiri guo wekire tiri wina magongona ni wihana niguo ona ndufatira gutinda ukirwo ni andu tiri wothe wana rutiro magongona ndurahana ni wihanaga na thahirio na kindu ni wega kumenya tiri ni ibuku tiri maundu mothe twikaga guku thi ni mandikaga meyandikaga tiri-ini by the way tiri ni ibuku maundu mothe twikaga ukandika ku naguo rurimi ni karamu ni tuigira ha thiini wa the free 45 koguo maundu mothe mekagwo mega kana moru niguo meyandikaga tiri-ini na nikio nginya umuthi mundu angiruta nda ndubatara gutinda ukirwo ng'ania ni ararutire nda niguo asa na rute nyika by the way tondu ndu cio yandika tiri-ini ana mundu angiuragana ndu cio umenya tiri ucio no wandika niguo ng'ania ni andikanire na nigio wandikire hindi ya Kaini oraga Abel Ngai arire Kaini naguo tiri uria wameria thakame wathamia kanu wameria thakame ya muru wa nyukwa kuma muthe no waguthura tondu tiri ni uri kanua agicoka kimone na kuma muthe ni ndakuingata uthio-ini wa thi tondu thio tuikaraga face ya tiri niguo ni topic kari muno ni turuka kumieria haha niguo na ni topic ikahingura andu maitho muno na andu tutigacoka kunyitira guthaka na tiri rogu Simon muthi goda tori maundu maria mahanikaga utuko niguo na ni hindi imwe ndakurie gwitu ni gwokaga kindu gikaingira kundu twetaga mambarita nyumba iria ciakagwo cia tene cia kiriko cigatuika ati iraita maĩ na mwena ũmwe kindu kiu giokaga o ringi o hwaini thaa 4 ukaigua ni kihamba na mutu wetagwo mwenyere gigathie kuria kiriko mukageria na gigakinyanga kuu alafu mukageria gugetha na mutirakiona ona mwacoka thaa 11 cia kiroko mugiukira nigetha muthie cukuru hingo twi ciana ri ukaigua ni kindu kiu ningi ni kia gwa na ni kia roga na ni giathie na ni kindu kia roga na mugwire muritu muno na ni kindu kiritu no mutirakiona alafu kwi hindi Ngai andeithirie muthenya umwe ngeigua utuko gatagati tukomete tuna mutumia ngigua mugambo uranjira ukira kwina roho wa gikuo na roho wa gikuo ndore madicanaga ni unungaga niguo anjirire na ndaiguire unungite maniuro-ini makwa ngigua ni ta ndawa ino yahuhagiririo ino ndumu yetagwo ndumu yahuhagiririo mathanduku ma andu akuo tene ngigua inungite ngicoka ngiukira Ngai akinjira ukira ambiria kurwa na gikuo kwina roho wa gikuo ambiria kurwa naguo na ndokira utuko ngiambiria kuregana na gikuo ngiregana na gikuo ngiuga gikuo kiu ndaregana nakio alafu ingo ni ndiraigua thiini wa thi ya kiroho ngaigua ithanduku kundu rirako ithanduku ngaigua ni musumari rirahurirwo kou already Ngai ran direct ukira uhurana na roho wa gikuo already gikuo gi thiini wa family yanyu ta imagine na ndokira ngiukira ngihurana na gikuo kiu ngihurana na gikuo kiu no ndikota kuga uria gwagethire niguo no ni gwacokire o kahinda-ini kau gukihaneka maundu mangi matari mega gugikuo kundu kungi na mundu ucio ndarwarire koguo niguo ndokire kumenya koguo gikuo kiria Ngai ekunjiraga ndwe nakio nikio kiria niguo na kwi hindi ingi Simon nginya utuko andu monaga maundu ringi maundu ta macio ringi makarega gukira kuhoya na niguo ndakwira mundu uratuthikiriria no uratwirorera no nginya kwanyu gukorwo kwina mundu watchman
wa kwanyu mũrangĩri tondũ matũra marĩa tũikaraga na thĩinĩ wa family-inĩ citũ gũtikaraga ũguo koguo kũngĩaga mũndũ mũhonoku ũgũkora nĩ kũrĩ na maũndũ marahanĩka gũtikaraga ũguo nĩguo no nginya kwĩna maũndũ bani marahanĩka na nĩkĩo Ngai ithuĩ atũtuĩte watchman nĩgetha tuona menya maũndũ ta macio tũkarũgama mwanya-inĩ tũkaregana na gĩkuũ kĩu twamenya kwĩna maũndũ ta macio tũkarũgama mwanya-inĩ tũkaregana na mĩrimũ na ũgakora thĩinĩ wa family citũ gũtirarwarwo no hĩndĩ ciothe kwaga mũndũ mũhonoku ũgũkora nĩ kũrĩ na maũndũ caimo mekĩkaga ũtukũ twakoma rĩrĩa twathiĩ toro ti andũ othe mathiaga caitani ndathiaga toro nĩguo ona matigagwo makĩruta magongona nĩ kũrĩ andũ matũraga mathiũrũkaga nyũmba citũ nĩ kũrĩ andũ mararaga magĩthiũrũka nginya biacara cia andũ arĩa angĩ ndakwĩra rĩu na angĩkorwo we ti mahoya megũgũtũria nĩguo nĩ ũgũkorwo na thĩna mũingĩ mũno na nĩndaigire haha ngoma maroho nĩ makũhinyagĩrĩria no matingĩkũhota nĩ makũhinyagĩrĩria no matingĩkũhota nĩguo no nĩ ũgũkora wĩ mũndũ wahinyĩrĩrĩka mũno nĩguo na nĩkĩo ndĩrenda twarie maũndũ maya marĩa mahanĩkaga ũtukũ nĩguo nĩgetha andũ mokĩre makahoya ũtukũ amen nĩ wega mũno Simon nawe ũkagĩra ũkahoya ũtukũ nĩguo na ndakũri haha toro ndũraga mũndũ oroguo hĩndĩ Ngai agĩtũma ũrwo nĩ toro nĩgetha ũkĩre ũhoe na hĩndĩ maroho mangĩtũma ũrwo nĩ toro nĩgetha ũmenyewe makĩkũtoria mbara cia kĩroho koguo nĩ wega mũno tũkorwo tũrĩ andũ ahoi na thĩinĩ wa family-inĩ gwitũ gũkorwo na watchman ũrĩa ũratũrorera maũndũ ũkona handũ harĩa ti handũ ha kawaida agokĩra agathiĩ mwanya-inĩ agathiĩ na akahoya Simon nĩngwenda ũthomere thĩinĩ wa Judges atirĩrĩ bũrũri 16:1 nĩyo Judges 16:1 kehingũre oro rĩu atirĩrĩ bũrũri 16 16 hau mwari wemwe kiuga atirĩrĩ mũthenya ũmwe Samsoni nĩ athire Gaza akiona mũmaraya nĩguo Bible thoma ũguo nĩguo Biblia ĩrauga akiona mũmaraya kuo agĩtonya gwake nĩguo akome nake andũ a Gaza makĩrwo atĩrĩ Samsoni arĩ gũkũ nĩ ũndũ ũcio magĩthiũrũrũkĩria handũ hau makirara mamuohetie ũtukũ wothe kĩhingo-inĩ gĩa itũra rĩu inene nao matigana kwehera ho ũtukũ ũcio nĩ ũndũ moigĩte atĩrĩ rũcinĩ gwakĩa nĩ tũkamũraga nowe Samsoni akomire kuo nginya ũtukũ gatagatĩ agĩcoka agĩũkĩra akĩnyita mĩrango ya kĩhingo gĩa itũra rĩu inene hamwe na itugĩ ciayo cierĩ agĩcimunyũrania na igera ciothe agĩcimunyanĩria na igera ciothe agĩcigĩrĩra ciande agĩcitwara kĩrĩma igũrũ kĩrĩa kĩgetheire Hebironi Samsoni nĩguo nĩ tũkĩũĩ Samsoni na ndigũtinda gũtarĩria Samson no rĩtwa Samson rĩminĩte gũcangarara kwa riũa sunshine Samsoni rĩminĩte sunshine nĩ mũndũ waciarĩtwo nĩgetha acangarare nĩ ndaingire haha o ithuothe nĩ kũrĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte tũciarwo na tũciarĩtwo Simon nĩgetha ũcangarare kwanyu ũciarĩtwo nĩgetha ũcangarare Kenya ũciarĩtwo nĩgetha ũcangarare Africa ũciarĩtwo nĩgetha ũcangarare Europe na Samson rĩ ndakũrie njamba ĩno ndĩrarĩ mĩtugo mĩega Pastor Samson arĩ mũhonoku no ithuĩ ndona nĩ tũramona haha aingĩra kwa maraya koguo kĩrĩa aumarĩ amba kuma njĩra-inĩ cia Ngai aingĩra territory ya kũu na kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ aingĩra kwa maraya rĩ ũtukũ ũcio rĩ nao andũ a kũrĩa Gaza rĩ makĩmũthiũrũrũkĩria tondũ nĩ kũrĩ maroho matakomaga gũtirĩ mũndũ matinamona kĩingĩra no tondũ nĩ mathiĩ territory-inĩ ciao maroho marĩa rĩ makĩmũrigicĩria kũrĩa ũtukũ mũgima makĩmenya atĩrĩrĩ megũikara kũrĩa nginya kĩroko nĩgetha omenye we rĩ mamũrage tondũ kwĩ maroho ona ũmũthĩ ũguo matetĩkĩtie ũmũthĩ Saimo ona matũraga mathiũrũrũkaga rĩngĩ ũtukũ magatwoheria atĩ thĩinĩ wa family yaku nĩ mũgũkĩra makoragwo hĩndĩ ciothe magĩtũbangĩra na magabanga maũndũ moru maya nĩmo maroho marĩa marigicĩirie Samson kũrĩa Gaza no kĩrĩa gĩateithire mũndũ wĩtagwo Samson rĩ nĩ gũkorwo okĩrire ũtukũ gatagatĩ ndetereire gũkĩe tondũ rĩrĩa tokĩra ũtukũ gatagatĩ kũhoya rĩ nĩ kũrĩ mĩbango ya thũ
tukoragwo tukiharagania okay nä angäragirwo kokerire rå korokärire rå cinä angäobanä irio harä a nä oragwo tondå kiugo kä angä mamå thiå rå rå kä irie hau metereire gå kie tondå kwä maroho matå komagä rä ria magatå thiå kie makarara makä ruta magongona mao makarara magä tå roga makarara magä ka maå ndå matagä rä ire metereire gå kie nä getha matå cambirie na matå nine no kä rä gä a tå thirie Samson nä gå kä ra å tukå na nä wega må ndå ratå thikä rä ria haha ona angä korwo å tukå nä guo iguaga gatoro gekega muno geragia gå kä ona kono ndagä ka igä rä kana ndagä ka ä mwe tu regana na mä bango ä yo yothe ya å tukå ambä rä ria kwarä ria kwanja ä raiga å tukå gatagatä ambä rä ria kå rathä ra må thenya ambä rä gå tirä mä bango ya nemwe hathå ä kå gacä ra tondå nä kå rä thå itå raga caimo citwoheirie no kä rä a kä angeni haha rä Samson okä rire koguo metereire atä nä mekå må conorithia kana metereire kå må nina rä okä rire kä roko na akä hä tå ka na ngäti tondå nä kå rä mothamaki matå hingagä rä ria ona andå ingä caimå tå rarä ria haha rä akä rä ngäti cia ngoma cigiragia mone biacara gå kä rä ngäti cia caitani igiragia andå mahike gå kä rä thå ciekä rire ngäti thä inä wa kwanyu å gakora thä inä wa bamä yanyu rä må titheremaga no kä rä a kä rangeni haha rä Samson okä rire kä roko akä munya ngäti icio ciothe na agä cikua agä citwara Hebron nä kå rä ngäti caimå tå rabatara kå munya ngäti rä nä kuga nä mä gä ko caimå ä no ä kwä andå matakä raga handå hana andå we kä hingo ndå ngä kä ra na maita maingä nä hingo cia thå nä kå rä bamä ä tå raga ä thiå rå kaga mamu wanyu ndahikire cucu wanyu ndahikire we ndå rä må hiku ona mwana waku onake ti må hiku icio nä ihingo na he ihingo tå rabatara kå munya nä kå rä nginya ihingo caimå cia mathirä å tå raga å kombaga haha å kä rehaga haha å gakomba harä cia kå rä ha harä a å gakora thä inä wa mwaka må gima rä we å tå rä te tu na gacakå gaka gagå komba icio nä cio ndä reta ihingo iria cia thå na nä å rabatara gå kä ra å tukå gatagatä tå munyani ihingo icio tondå gaka ti kawaida å gä koraga caimo kwä na ihingo nginya cia mbia atä å kinyagia 100,000 ciakinya hau itingä kä ra mwana akarwara ukabutwo wira ugaikara utari wira ringi riria ukona wira ri ciakinya ningi 100,000 ri ugacoka thi tugaga caimo undu ungicokera maita meri kana matatu undu uri urabatara ucuthirie wega na maitho ma kiroho tondu ti kawaida undu gwicokera no nginya kungikorwo hena kaundu undu uyu urakwira kiugo kia Ngai kiugite thini Ayubu 6 Ngai nĩ aragia rita rĩa mbere na rita rĩa kerĩ ona andå mangä kå rå mbåia kwä ndä nginya Ngai angä kaå ndå gaka ca arakwarä kaå ndå gaka ä kaå gaka ä kona geka maita merä ti kawaida rä u kaå ndå gaka nä rabatara gå karora na maitho mangä ma kä roho na wambä rie kå rwa nako tarä u ngå he example rä må tumia wä ho rä anjä raga atä rä rä athire agä ka accident akä gå thwo kå gå rå gå kiå nä ka agä thiä agä kä rwo cuma agä thiä akä gwa na nduthi kå gå rå gå kwahana ta kwahona the same leg o rä ngä aikarangä te ndiå nyingä nä kwaterethirie akä gwa o kå gå rå kå rä a rä u kaå ndå ta kau ti kaå ndå ga kawaida rä u kau nä kaå ndå å rabatara å menye atä rä rä kumanagia na hau nä å rabatara rä u gwä ka atä kå regana na å ndå å cio tondå kaå ndå kau gegwä cokera maita merä matatå menya nä kä hena kä gongona kana hena kaå ndå gatarathiä wega na mbere hena kä ndå kä ngä gä gå kå ra rä ngä kä ritå gå kä ra å guo niguo caimo tathomera rä rä athamaki wa mbere First King 3:16 athamaki wa mbere 3:16 athamaki kä må rore athamaki haha thutha å cio andå anja erä a maraya magä å ka kå rä må thamaki makä rå gama mbere yake å mwe wao akiuga atä rä mwathi wakwa må ndå wanja å yå na niä tå ikaraga nyå mba ä mwe na nä ndä raciarire mwana arä ho mä thenya 3 thutha wa gå ciara mwana må ndå wanja å yå onake araciara mwana tå rarä o ithuä erä
gutirari mundu ungi thiini wa nyumba iyo tiga o ithueri utuko ri mundu wanja uyu arakomera mwana wake arakua ni undu ucio arokira utuko gatagati areheria mwana wakwa hari nie riria nie ndungata yaku ndirari toro aramuiga githuri-ini giake na araiga muruwe githuri-ini giakwa ari muku rucini ruru rungi ngiukira niguo nyongithie mwana wakwa ndirona ni muku no riria ndiramurorire wega na utheri wa rucini ndirona ati ucio ti mwana uria ndaciarite mundu wanja ucio ungi akiuga atiri aca uyu uri muoyo niwe mwana wakwa uyu muku niwe waku no ucio wa mbere akirega biu akiuga atiri aca uyu muku niwe waku na uyu uri muoyo niwe wakwa ni undu ucio magikararania mbere ya muthamaki akiuga atiri uyu aroiga atiri mwana wakwa niwe uri muoyo na waku niwe muku o riria uria ungi aroiga atiri aca uyu muku niwe waku na wakwa ni uyu uri muoyo niguo gucia ithuothe ringi ni twi uhoro uyu aya ni atumia eri niguo na yakiuga maria maraya na maikaraga nyumba imwe niguo na eri makigia mwana umwe agite mwana mbere no cio ngina thiku ithatu niguo no kiukia ngai atiriri hau magia mwana ri utuko na iko ndiga no nginya tutorie utuko maundu maria metikaga utuko niguo utuko uyu maikaraga nake na gutie mundu ungi nyumba yo ri akioya mwana wake uria mukuo akigira uyu uri muoyo agicoka akioya uyu muoyo akigira githuri-ini giake niguo akimucenjaniria no kiroko gwake ri gwake utheri ri akimufara wega no theri wa rucini akiona aca uyu tiwe wakwa niguo wakwa ri ti mukuo ni uria wi muoyo na gugikigia ngarari magithie nginya kwi mundu wetagwo Suleiman magikimutariria karugano kau ni tukiure aigire atiriri ruhiu ruria haha na mwana arenganio na agikinengirwo uria wari muoyo akinengirwo wake no haha niho ndenda twarie kwi maundu Saimo macenjanagio tuku niguo riria twakoma ri niguo tucenjanagirio irathimo citu hindi twakoma ri mahoya ri niguo athuri aitu macenjanagio ugakora muthuri waku ndanyuaga njohi muthuri waku ndendete mahoro ma umaraya no riria wakomire mahoya niguo ukirega kumuhoera Saitani agiuka kimucenjania utuku ukinengera uria mukuo waku wi muoyo ri ena njoki ungi kai no akuria mukuo ri uturaga na muthuri wene mukuo murefi mumaraya jagiri na onoki ndikora kugo haha no arome igire nginya ugo twi hau ri aria matare honoku ndeiga aria matare honoku tithu honoku mundu ndirigwo mutumia no ndahikitie kana muthuri akarigo mutumia akarigo muthuri no wahikitie tondu Saitani ni acenjanagia hindi ria twareka gutorio tuko maroho motuko maria mathiaga utuko ni kuri na maundu maitu macenjanagio ona ni kuri biashara citu Saitani atucenjanagirio tuko agatunengereiria nguo biashara urendagia urari mwendia muno wa migunda urari mwendia muhuri muno wa biashara ukakarigo biashara no Saimo yathi atia kai ugacenjanirio tuko ukanengerwo nguo we ugatura uthiaga hathara ugaturaga na maithori biashara-ini yo ugaturaga ucakayaga ukarigo biashara no ndagurite nayo mugunda ithie biashara no tiyo ndagurite nayo ngari kari kigiathire na mbere ni gucenjanio yacenjanirio tuku orira wakomire mahoya niguo Saitani uire biashara yaku akimicenjania uturaga na kiimba na umuthi andu ingi turariria haha ni andu aria maturite na maundu maria matare mao niguo maturite na miturire tare yao niki maturite na kiimba mutumia uyu ri kiria kia muteithire ni kumucuthiriria wega niguo Saimo umuthi ni andu igana maumite ihiko-ini muthuri ucio ndikora kuga guo ni wendo wa kiambiriria niguo no wahikitio ni muthuri mwega muno ugiuka kaundu ni ambiria macohi ni handu ha weci urore muthuri waku wega niguo ukimutiga ukimuthinikania utekwenda kumenya ati ni gucenjanio acenjanirio no mutumia ni ndimwitaga mutumia wa witikio ta makaigire ni ngukua kiimba giki niguo
agikua kimba kiu agigitwara gwe Suleimani niguo ndirarega gwatuikire ni wake no amuria sa netutware netuthi gwe Suleimani niguo na mathi gwe Suleimani ri acokire na mwana wake moyo nima saimwe maundu turenda gukua kuwa muthuri ucio ne muriu mutware kuri Ngai niguo ambirie kura muthuri anga muthuri agatu wakwa muthuri wakwa ndanyuaga muthuri wakwa ndare na maundu maya makuma nja muthuri wakwa ndare na maundu maya riu muku ambirie kumuhoera mucuthirie wega na wamwika atiri mukuyo uguo mutware kwi Jesu ithio twina muthamaki munene gukira Suleimani agiko mutumia ucio acokire na mwana wake moyo ona yo ngikuwa muthuri waku umutware kwi Jesu na ma ucoke moyo niguo biashara yaku wa mikuwa uguo ndugetikire guthika umuthi ni andu igana saimo turariria mathikite ihiko ciao niguo ningi umuthi ni andu igana turariria mathikite nginya ciana ciao ningi irathimo ciao na nikiona saimo tumaga biashara ine no ukona ka biashara no agatio ukaruge wengi ithika ida tokaragithi riu ugutura we urugarugaga uthia kuiga biashara haria na haria no thina ti biashara niguo thina ni gucenjanirio wacenjanirio tuku na ni kutoka kwira andu haha ni kuna maundu mahanikaga tuku rira twathie toro tiga gwitikira gukoma mahoya ukira mahoya ndariri na andu maria hoi na kuma ria matigire kuhoya niguo maundu mao maharaganire niguo ndaririe na andu ona mokagira utuku kuhoya no rira matigire gukira thaa kenda rira matigire gukira thaa thita cio tuku kuhoya niguo miturire yao na ciana ciao ciaharaganire na ri korwo Ngai no tukire na ri korwo no twitiritwo ria Ngai itu tutithia ndu gukoma kiugo kia Ngai kiugite ithuĩ twĩ thigari rekei tukue rekei tukire mahoya rekei tuhoere ciana citu rekei tuhoere family citu mahoya macio ni kuri undu mekaga Paulo igire atiriri nie ndikagia ngudi yakwa rĩera-inĩ ũguo tũhũ Simon njĩraga mũndũ mahoya mothe hoyaga inde kono kuhoya ndagĩka igĩrĩ thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho mahoya macio ni kuri undu meka niguo na rĩkĩ ũrona kĩithio twahinyĩrĩirio tondu andu a Ngai ni gukoma twakomire utuku witu tugikoma mahoya na ndakirie na andu hane ahonoku no ngimurie marerigite kuhoya ithaa rimwe ui ate ithaa ithaa andu agithie muno ithaa undu mojuga Saimo agikorwo ti kuhoya ndirahoya niguo agikorwo ti kuhoya urahoya nduhoete niguo agikorwo ndeka ici ti kuhoya urahoya thai cituraria agikorwo ti kuhoya urahoya nduhoete niguo mundu wothe muhonoku uria mundu utangihota gu survive utari na ngoro uguo no taguo mundu muhonoku ndungihota gu survive utari na mahoya ndungihota gu survive utari na mahoya uria mundu uyu waithitwo atangihota gu survive utari na kio muhuko uguo niguo naguo mundu uria muhonoku atangihota gu survive atari na mahoya niguo tondu mahoya na kiugo kia Ngai iyo niyo ngo ya andu a Ngai ndirakirie na andu ringi kiria ngimahinyĩrĩirie ni utuku ũngiũkĩra tu na reke ngure mutungatĩri mahoya ma ũtukũ me mbara mathaa kenda ũhingũragia maitho nita he hĩndĩ twahĩtanĩte na mũtumia njĩtĩte thaa kenda ndũĩ ndĩrona ndĩrakomirire thaa mũgwanja ona ndirĩ ndĩrakoma mathaa merĩ rĩu nĩ wanjĩta Simon thaa kenda ndĩngĩngora ndĩ toro ũkoragwo ũkĩrĩte mũno kaba hoe ndagĩka ithano nĩguo kana hoe ndagĩka 10 no make sure atĩ niĩ nĩ ndahoya nĩ ndathũkangia mĩbango yothe nĩguo mũtumia ũyũ korwo ndarĩ toro rĩ ndangĩacenjanĩirio mwana ndangĩacenjanĩirio rĩu nĩ wanyongerera hinya we korwo ndĩrĩikaraga maitho nginya thaa kenda nĩrĩkoma njereirwo mũno korwo ndarĩ toro mwana wake ndangĩacenjanĩirio ona gũtingĩagĩire na mbara ĩno gũkinye ĩno ya gũcocana mbara nyingĩ yauma nĩ gũkoma ugakora maundu ni macenjanirio mibango ibangũranirio urari uhike ati ira marararite mwabanga kandiru rucio ni turarokanira kandiru kau tukaguthemba ithaa igiri ugikinya ri irutirwo tuku itoro ibangũranirwo aria murahũraga nao biacara matiro ya thimu ni tondu riu ni ucenjanĩirio niguo utuku witoro koguo twenda kwaria maundu maya mekĩkaga utuku nigetha twĩre andu nĩ tũrabatara gũkĩra niguo ona to utuku nginya muthenya rekei tukire tuhoe Ngai rekei tukire tuthaithe Ngai ni tondu wa maturire itu na tungithaitha Ngai ri ni kuri na maundu maitu Saimo megucenjia ta thomera riri thama 14 thama 14 thama 14 ni undu ucio Musa akiuga atiri Jehova ekuga u
Kureta utuko gatagati ne ngatuikania bururi wa Misiri wothe mwana wothe wa kahii wa irigithathi guku bururi wa Misiri ni agakua ri utuko gatagati niguo Ngai arera Musa utuko Ngai ni agatuikaniria bururi wothe wa Misiri na mwana wothe wa irigithathi wa kahii no nginya agakua tondu hindi ria ithu twokira kana twatuikaniria kwa thu citu ni kuri na maundu turabatara kuraga ni kuri na mibango ya thu hindi ria twokira utuko turabatara kunina no twaga kokira utuko guthaitha Ngai na cio thu o tore toni hal igutucenjaniria no twokira Saimo ni kuri mibango ya Firauni ni kuri na mibango ya thu citu iria turaga tuhinyagiriria aria mabanga ciana citu inyue njohi aria mabanga ciana citu inyue njohi aria mabanga ciurire fangini niguo twokira utuko no nginya mibango yao yothe tungimenina koguo kire kingituma tutorie thu citu ni gukira utuko okay tondu twokira tukimahoya ni kuri na mibango na marigithathi mothe na mbeu ciothe cia thu tukuraga no tungiaga gukira ugukora ni kuri na maundu maratuhinyiriria tathia hau 12:29 thama 12:29 Exodus 12:29 thama 12:29 ikuga atiriri o utuko gatagati Jehova akiuraga marigithathi mothe kuu bururi wa Misiri utuko gatagati niki Jehova eka akiuraga marigithathi mothe bururi wa Misiri koguo Jehova haha ni ukagira utuko muthuri utaikomaga ndakomaga koguo utuko Ngai ni arutaga wira no utuko no ndera tambura mathaa mau mo utuko gatagati na kio ndenda tuge maundu maria marahanika go utuko niguo tondu ona ithui marigithathi maitu moragagwo ni Saitani utuko gatagati marigithathi maitu ne tuluka kwaria haha uhoro wa marigithathi Saimo na ne gwenda kwira haha first born guko kwi andu methina muingi muno tathi ukarora no thiore kwanyu first born cia kwanyu ukora first born mateithagio ni andu aria nini first born methina muingi muno tondu kwi maroho maumaga first born thutha niguo moragaga destiny ciao moragaga miture moraga ihiko ciao ti first born aingi marogamaga niguo ti miture ya first born aingi irogamaga no hatona atiriri Jehova giukira utuko gatagati hingo akiuraga marigithathi maitu koguo andu a Ngai irio ni turi na thiu na rita ria gukira na kuthukangia mibango yothe ya thu ti gukomaga ati urakomire thaa igiri ugokera ucio thaa igiri aca ni gukura ni ucenjaneirio niguo ni kahinda ka andu a Ngai gukira aiko Ngai uragire marigithathi magwa Farao akimenya andu a Ngai matigotura mahinyagiririo niguo ni ngumuragira marigithathi umuthi ndu igana turaharirio muthi thiini wa family citu tuhinyiririo ni njohi no handu ha gukira kuraga marigithathi macio ma Farao ma njohi urakora ithu no gukoma tukomete ni andu igana family nyingi ihinyiririo ni muguka niguo Simon ndete muguka ni da imagine Satan rutithagia andu wira ndake oranie Simon he boroina uhonokire ti kunjitwo ndajitirwo niguo ni mwene ndetorire ndeyendeire ni tondu ni ndetorire ku ndeyendeire riu nyendaga kuruta wira o uria ndarutithagio ni Saitani kuria ngauruta maita meri mahaguku ino ni ndaumaga Dandora igo ndaikaraga Dandora ndie na mbeca nyingi ati ndina 200 ati ngoka Isiri ati ndoka kuria muguka ngurura ku njurure ku enyue kahua ati kiroko ri niguo ndiuka gukoma na ni muguka tu ndoka kuria na Dandora kuma na muguka Saimo he ndanyuaga njohi he ndaumaga guku ni nguraga ndaiguagira njohi tha ndanyita to 50,000 uguo ndaigua ta ndagia mathagu ati waiguagira njohi tha ni uri ukumenyua aca ndendaga kunyuira hakuhi na counter okay ndaikara haria ngoragia riu ire nyuagwo no ira ngandiranyuo ngarora ngona ngere ndiranyuo ngetia no Saitani riu ire no mekano ikamiguira tha ngakirehere taranyuo no Saitani arenda Saimo indo ciakwa ithire ritere muico ri nie ndathire kunyua ndaumire guku ngethie kunyua njohi Eldoret ndaina murata wakwa etagwo Muciri ngimwe tuthie nake na kuira Eldoret tugethie gukinyua ku ndagithiete na ngiri 35 na ciakire mbeca nyingi ritere muico nie ndokaga maguru ndandikago unyuite ciothe nyuite igathira ku
ngabiria kwirira ngabiria gwika ati ngandikagwo wira mukawa nigetha nyone fare ya guka guku haya o kou tondu na ndikura kwira haha andu tugaga andu ingi manyuaga njohi Simon andu ingi manyuaga thigara na andu ingi maria muguka maturaga meriraga tondu ni andu makoragwo thiini wa njera no thiini wa njera-ini yo ri matihotaga kuma riu maturaga hindi ciothe mundu eriraga na ari kona hote gutiga thigara na ari kona hote gutiga njohi na ari kona hote gutiga muguka tondu ni njera-ini aikirio na niko kiratuma erire kuma ori andu me njera maturaga meriragiria kuma na gukwenja gutuika raia na andu a njohi na thigara tondu ni cioho maturaga meriragiria kuma maundu-ini macio nuko ni turabatara gukira tene utuku nigetha tuhoere ciana citu utuku gatagati Saitani akibanga maundu make reke-ini ithuĩ tukire tubanguranie mibango yo yake Saitani akibanga kunina ciana citu reke-ini ithuĩ tukire turage mibango yo yake ni tondu riria tokira utuku ni kuri uthamaki wa andu maturagaga ni kuri ma agent ma devil worshipper turagaga ni kuri uganga aria maturaga mathiurukaga nyumba citu twi toro turagaga na mathiurukaga mathaa macio he mundu Simon uri weyuria andu Saitani kio ndaiga maundu maria maranika gotuko he mundu gwitu riu ni anyitetwo maita tamana we ataimaga mukome watiga nguo nja ndekoya ya iguru enda ciana thiini kai niguo gacithukie riu utakimenyaga no koragwo muhete wira ucio na ndui ta nguo ya mutumia ya thiini ndingi guguteithana ni mundu mena aruta mitugo yo ona na nyitwo gwa cibu itu arathi kuya nginya gwa cibu ndwikira ri na iyaga utuku ona kwena ri mona nyitwo gwa cibu akahurũgia ni cibu ayetagia cia cibu tajia uyu ni roho wa muthemba uriku no muheaga kibarua kiu ni mission ile kwa koragwo akihingia na nguo icio na nikio rona mirimu mingi na nikio rona ndigano nyingi niguo ndigano nyingi cingirite tondu ria twakoma kuhoya Saitani nake ni aratuma mundu tungithii mukaie nguo thii muie nguo cia thiini thii muie nguo cia na ndaikua ndendaga cati kana mubuto mutumia turari nake haha aranjiraga no ana guku Western na aranjiraga ku ati uria mwanikaga nguo tuku ungimiaga ucoke mikoreho ndungimikira ku ona to ku Saimo ona guku gwitu ndwagirwo ni kuona nguo yaku ndiagirwo ni kura ati coke omione mikire umikire no ri wandu ingi mati uyu uguo ona kire mutumia ungi wirigite kiratu giake gikiura Saimo kiora ri agicoka giuka gigikira kumanagia na hau aubire masa te kuiba makinya metagwo ma elephant uria mundu umbaga maguru auka gikira tondu tha icio ri kiuma kurutirwo magongona kai kiuma kurutirwo magongona macio wacoka woya mundu ratuthikiriria kindu giaku kingikora ona nguo tiga gwikira thurore athini ni kura wi mundu rume wa mikira ukore kiria ni kia hora asa kumania hau na ona kihiko kana kihiko githire kihiko ni giguthira hau ona uguo ndirakwira niguo edi ukore riu we no aremwo ni kiria ini ni magongona macio na ni mahote koguo no nginya tungiukira utuku nigetha tu tharuranie mibango yothe ya thu aiko Jehova we ni aratwikaniria Misiri gwa thu citu akanina marigithathi mao uguo niguo ni twaguna gwika ni tutwikaniria iku kwakanga ni tutwikaniria iku hindio marabanga hingo marabanga ni tukabangura ni tubangure mibango yo yao ni tuge gutire mubango no mwe wathu ukugacira migwi yothe ya uganga migwi yothe ya uru igubangitwo ni Saitani ni twamiunanga thiini wa ritwa ria Jesu migwi yothe kwerekeirio ciana ciakwa migwi yothe kwerekeirio muthuri wakwa migwi yothe ya njohi ni twamiunanga na no gutuika nginya ndoya mahoyaga atianga ma devil worshipper mutuku niguo maruta magongona akiguo mokagira na niguo hingo na ithuĩ twaguna gukira nigetha mibango yo yao yothe turegane nayo niguo ni tani gwitu ni manjui ndi gicagi thakenda itha niguo ni ukara mibango yothe ukamibangurania na hingo igua nginya ungihoya mahoya mathakenda hoye wega wigua wahutha wiguaga gwina githayo wina ki breakthrough kiega Simon he ndathiurukaga nikio njugi uguo ri he ni ndakomaga utuku hindi ciothe ingirire gwitu nyumba ngumite guku Nairobi thie gwitu nyumba na sana gukiura ndaiguaga ciana ikirira na ku nyujuri
ukaigua ciana irĩrire ciana gũtarĩ ukaigua na nĩ ũkũrara ndirakwa ndokagĩra ona andũ gwitũ arĩa marandorera haha nĩ moĩ ũguo niĩ ndokagĩra ũtukũ ngagatoro ngatinda ngĩũrũra ũngĩanjũrire kĩenda kwanyu nĩkĩ mũhandĩte ũtukũ no ngwĩre tondũ ndoragia gwatuka njĩke atĩa na nĩkĩ ũreka kũndume ndakũra ũguo ũkaigua gĩthayũ ũkaigua ndũrĩ thayũ ũraigua nĩ ciana irarĩra kĩũndũ kĩrakũingĩa kĩgunyĩrĩrĩ kĩũndũ kĩu nĩ kĩguoya nĩ maroho ukaigua makugire riu atiri ngorora itura ria gwitũ nduĩkanie nigetha cioka cikinyie thaa kenda cia ũtukũ njoke ndĩigĩrĩre nigetha riu ndĩ mũnogu riu umenye mũndũ ũcio riu nĩ athĩna tondũ ngĩkiruta wĩra mũthenya ona kũrĩ andũ tũrakĩrĩria haha matikomaga mathiaga toro ũgakora mũndũ ũcio araigua maũndũ ma mũthemba ta ũcio araigua gũgĩkinyangwo araigua na kũu gũkĩrugwo kana ona ngĩkĩre andũ maingagĩra ũkaigua ũkĩnunga thigara na gũtirĩ mũndũ ũnyuaga thigara ũkaigua rumwe nungĩte thigara heni na gũtirĩ mũndũ ũnyuaga thigara kana rĩngĩ wĩika na wĩ wika no hingĩte nginya mũrango ũkaingĩra ũkaigua makũnungĩte thigara kana kũnungĩte tũmaraci nĩ maroho andũ nĩ ndaigĩte haha ũguo andũ arĩa aingĩ mũno makoragwo na maroho nĩ mendete mũno kũmundia indo icio angĩkorwo we nĩ ũndicanaga na maniũrũ mĩnungo ĩyo rĩu ndũngĩhota kũigua maroho mau mao tondũ nĩ maroho nĩ manungaga ndakũrĩ ũguo Simon rĩu niĩ mangiaga niĩ ndokire kũgĩa thayũ wega mũno ndahonoka nĩguo nĩguo ndahotire gũkoma gwitũ ndaigua na kuma kwĩna andũ marathiĩ mama kwĩna ciana irarĩra nyunjurĩ ngaigua kĩũndũ ũkaigua ndũrĩ na thayũ ona gũkĩrĩ andũ ũmũthĩ ũguo ũtukũ o gwatuka maigua na kũu nĩ kũrakinyangwo na kũu nĩ kũrainwo marokaigua mabati nĩ marahũrwo tondũ rĩrĩa twakoma nĩ kũrĩ ũthamaki ta ũyũ ũtakomaga ũraraga ũkĩrwaga na ithuĩ na nĩ wega kũrũa mbara ciaku Simon nĩ wega kũrũa mbara ya bamĩrĩ yanyu nĩ njugaga haha o mũndũ nĩ arĩ mbara ciake mbara ciaku Simon ticio ciakwa na mbara cia ciongĩ ticio ciongĩ rũa mbara ciaku na wacihota maũndũ maya matigakũgia rĩngĩ rekei twĩtĩkĩre gũkĩra ũtukũ rekei tũhoere ciana citũ rekei tũhoere hiko citũ ithuĩ nĩ tũmenye Simon andũ anga tũikaraga ka tũtarĩ na tho nĩguo ateta tũtarĩ ndakwĩrwo kuona mũndũ nĩ akoma wega no rũciũ ũkĩre thaa inya ũkĩre ũringĩte mĩrĩngĩti kwa tathomera rĩrĩ Acts Atumwo 27:27 Acts 27:27 Atumwo 27:27 na rĩrĩ ũtukũ wa mũthenya wa 14 wa kinya o tũgĩtwarithagio ũũ na ũũ nĩ rũhuho tũtuĩkanĩirie iria rĩrĩa rĩtagwo Adiriali ũtukũ gatagatĩ atwarithia a marikabu makĩgereria nĩ makuhĩrĩirie thĩ nyũmũ nao makĩoya kĩgeri kĩa ũriku wa maĩ ona tigĩra hau Simon nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wetagwo Paulo mathiaga kũndũ metagwo Melita na kiugo kĩa Ngai kĩigaga ha ũtukũ ũcio rĩ gatagatĩ nĩguo gũgĩũka huho ikĩhũra merikabu tondũ rĩrĩa ũtukũ rĩ Simon nĩ kũrĩ huho ciũkaga nĩguo ũgĩtigagĩra mwana ona ndararĩ mũrwaru nĩguo ona mũrathaka nake wega gũgoka kĩrũhuho ũgakora nĩ kĩaringa mwana ĩndĩ ona mĩrimũ ĩngĩ Simon ĩroragwo ũtukũ na nĩ ndĩigua mũgĩkũyũ akiuga atĩ anga mũrimũ wĩhaga ũtukũ ndakwĩra ona igego nĩ rĩturaga ũtukũ tũraigego ona twana tũkĩhiũhaga mwĩrĩ ũtukũ mũthenya geca ũtukũ kaigua kaiũĩte ona andũ ingĩ ũkoraga atĩrĩrĩ maũndũ maingĩ rĩ moru rĩ mahanĩkaga ũtukũ ona andũ ingĩ nĩ makuaga ũtukũ ona makuaga ũtukũ ũgĩũkĩra ũkora nĩ tũgũthoma haha Biblia thĩinĩ wa Job ũgĩũkĩra rĩ ũgakora Ngai ng'ani arakuire nĩguo ũtukũ na nĩ njugaga atĩrĩrĩ niĩ ndigagĩkua ũguo no nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ ũtukũ nĩ kũrĩ huho ciũkaga o ta ũrĩa merikabu ĩno yahũragwo nĩ rũhuho o ta ũrĩa ahona wa Paulo makorirwo nĩ rũhuho iria-inĩ ũtukũ ũguo nĩguo nĩ kũrĩ maroho marehaga huho ũtukũ nĩ kũrĩ maroho ma mĩrimũ nĩ kũrĩ maroho ma mbara ũkaigua na atumia aingĩ mahũragwo ti mũthenya
utuko ni utuko ona athuri aria marwaga kaiguaga mbuku marwaga utuko koguo no nginya tungitoria maroho maria makoragwo utuko tondu ni kuri huho cio utuko na ni wega muno kurugamaga nginya utuko kaiga mwathani ni ndaregana na huho ciothe cia ngoma uthamaki wothe ukugeragia ona kuhuhukania family ino ni twaregana naguo thiini wa ritwa ria Jesu he mundu ungi wamenyire uhoro wa utuko tathomera thiini wa riri thaburi Neo Psalms 119:62 Thaburi 119:62 Thaburi 119:62 Psalms 119 119:62 ikauga atiriri 119:62 utuko gatagati njarahukaga gucokerie ngatho njarahuraga utuko gatagati hahugite njarahukaga gucokerie ngatho ni undu wa mawatho maku ma kihoto ni ndi murata wa andu aria othe magwitigirite araiga atiriri utuko gatagati njarahuraga niguo gucokerie ngatho ni tondu maundu maku ri mohotheri ni ma kihoto niguo na nikio tugire ha Saimo ni wega muno kwarahukaga utuko ona okira utuko gugiuka gukiega tuko gatagati tha thitari ambirie gucokeria ngatho ambirie kwariria muthenya ucio tondu nikio kihingo niyo gate ya muthenya na Saitani atana miariria ri ambirie kwariria maundu maku igo tha thitari Saitani atanambie kumarathira uru ati ugutinda na mitino ugutinda urakarite na ndiro ugutinda na ndiro nayo arahuka ambirie gucokeria Ngai ngatho niguo umwe mwathani ndwagirire ni tondu muthenya wa umuthi andu aria mena biashara umuthi ni ngwendia umuthi gutinda na customer umuthi gutire thimu ngwamukira njoru ngwamukira thimu ciothe cina gikeno niguo tondu ungiaga kwarahuka mana urigua thimu koru niguo ni ona rimwe ni hoyagira thimu yakwa thimu no yakwa mothe ndamihoera ati umuthi ndikuhorwo thimu yakwa makia ndikuhorwo thimu yakwa njuraga ngoro ndikuhorwo thimu ya gutuma njigue niguo ni ngoro yakwa yainama na ni wega muno andu angai twike uguo kuga ati kwarahura ri ni kuga ati ni gwika maundu maria mega make good na wakeri kwarahuka hingo yo ri ni kwikira hinya hindi tokira utuko nitwikagira hinya na kiria gitumaga wone Saimo tukitorio tondu thiini wa miturire itu ri tutikagira hinya tukagira tukomaga uguo tugokira tuthiete wira-ini witu no gakora tutirekira hinya na miturire itu koguo ni wega muno kwarahukaga utuko na kwikira hinya thomera Acts 16:25 Acts 16:25 Acts 16:25 Tomo 16:25 ndio ikauga atiriri na riri ta utuko gatagati Paulo na Sila ni kuhoya mahoyaga makinagira Ngai nyimbo nao andu aria angi mohetwo makamathikiriria uyu ni Paulo niguo na ndona atiriri mena Sila na ni ohe niguo tondu na kio kigega utuko gatagati Paulo na Sila ri ni kuhoya mahoyaga niguo na oni guago ni gukwo wi mutugo Saimo wa andu a Ngai niguo rekei twambirie Ngai rekei tuhoere utuko na toro uguo twahoya uguo ri ni tutumaga andu aria angi maguciririo ni uguo amen Saimo he undu mwende uragia niguo ni respect muthuru waku ahonoke niguo na no respect mutumia waku ringi ahonoke na ngiko praise Ngai ukumuhoera utuko ri ukimuthathaigia Ngai ri niki gikamuguciriria ni mahoya mariku ukamuhoera ri gutiri no nginya umuhoere no nginya ukire utuko no nginya waririe kiroko giake ndiraga andu kanitha-ini ni wega muno nginya ithue atumia aria athuri itu matahonokete ona rimwe oyaga kiratu giake ogagikira ini niki iyo gathi nakio kaiga mwathani kiratu giki mutumia muthuri wakwa nda kuingira njohi-ini giki kiratu giti kuingira njohi-ini ni ndarega niguo ambirie gukihoera ambirie kwariria ona watu mugathigara he mundu ranjuririe he mundu ranjuririe pastor ni muthuri wakwa ni anyuaga thigara ri na nie ndiendaga kindu mathigara ndiramwira sa
muthuri agutuma thigara ona ko wi muhono kugira no kiro hagu no gwika niko ko kimiaragiria ni ne njui ati we tu guthukia muthuri wakwa ni ne njui we ni ukurega muthuri wakwa ni njui muthuri wakwa ndegutura kunyuaga uguo miererie nginya thigara yo tondu arega kumigira ri ni ukuhurwo na kihiko giaku ni giguthira na ngai atigwe ngai ndokumwira ni ndi muhoroku no muthiomere hau saimo mauti maundu magweka ati ndongira muthuri waku wi muhonoku nake ndongigira thigara maundu mangi ni makuhuthira ugi na kindu kia mbere wi rungu rwa watho na kindu kia mbere no nginya mundu ucio ri muguciririe muhoere ithuĩ ni wira witu tu akuhonokithia wira handu wa ngai tu akuhonokithia wira witu ni kuhunjia kiugo kia ngai na niguo njiraga hunjia wira witu no akuhunjia kiugo kia ngai nake ngai akahonokia niguo ona ko muthuri ucio ti muhonoku we muhoere ukimuhunjagiria kiugo kia ngai kaida ka ngai gakinya gakuhonoka ni akamuhonokithia kiugo kia ngai kiugaga gutire mundu ungiuka kwa ngai we mwenyewe ngai atamuguciriirie reke ngai mwenyewe akamuguciriirie kiroho muthuri wa ngai akamuiguithia iguru rigie mehia make niguo na kumanagia na hau ri ahonoke ona gutuma njohi gira kiro agu ni gwika uko kimiaragiria no mwira atiri ni ne njui muthuri wakwa ate njohi no muthenya umwe muthuri uyu no agatiga tondu wira witu no akumuhoera ukiro utuko gatagati muhoere ira mwathani murathira muthenya wake te muthenya wa rucio muthuri no ekuhonoka muthenya wa rucio muthuri uyu ndeguthie gwa karo ndaguthie gwa karo ndakwira niguo ndekuohwo niguo mwarĩrie ũguo niguo na kumanagia na hau ũngĩmwarĩria ũguo ũkona mũtũrĩre wake ona no gakwĩra Sunday tũtithiĩ kanitha kũu ũthiaga akwĩra nyina wa Kamau nĩ ngwenda gũthiĩ gũthoma kũrĩa ũthomaga no ũngĩaga kũmũhoera ũkona ndanathiĩ athiĩ kwa nyina wa Kamau ũndũ ũcio ũngĩngĩrĩkia nĩ wega mũno kwĩra andũ nĩ tũrũka kwaria haha Simon ndikwenda kũingĩrĩra mũndũ twĩra mũndũ maguta magĩrĩirwo nĩ kũhakwo kũ atiagĩrĩirwo kũhakwo kũrĩa kũndũ kũhithĩtwo nĩ nguo aca nginya nĩ gũthiĩ ũrathiĩ gwetherera nĩ ũru rekei tũtige kwambithia mwĩrĩ wa Kristo mũtharaba-inĩ arabu maũndũ mangĩ Simon nĩ ma ũgĩ Biblia yugĩte ũmenye ithuĩ twĩ tawa koguo ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtherera andũ othe na nĩkĩo gĩtũma andũ arĩa me nduma-inĩ nĩ matuonaga mũno tondũ ithuĩ twĩ ũtheri rĩu koguo mangĩona kanya kanini ũguo gagũtũhũra kaũndũ kanini ũguo na rĩngĩ ona nduma na kũu nĩ megũkũhũra mũno tondũ we wĩ ũtheri koguo nĩ wega mũno tũkĩhũthagĩra ũgĩ thomera Mathayo 13:24 Mathayo 13:24 Matthew 13:24 13:24 kauga atiriri nyingĩ Jesũ akĩmahe ngerekano akĩmera atĩrĩ ũthamaki wa igũrũ ũhana ta mũndũ ũrĩa wahandire mbeũ njega mũgũnda wake no rĩrĩa andũ othe makomete-rĩ thũ yake ĩgĩũka ĩkĩhura itindie thĩinĩ wa ngano na ĩgĩthiĩra tacokera hau rĩngĩ ningĩ Jesũ akĩmahe ngerekano ĩngĩ akĩmera atĩrĩ ũthamaki wa igũrũ ũhana ta mũndũ ũrĩa wahandire mbeũ njega mũgũnda wake no rĩrĩ andũ othe makomete-rĩ thũ yake ĩgĩũka ĩkĩhura itindie thĩinĩ wa ngano na ĩgĩthiĩra one Jesũ raira ũguo aragerekania ũthamaki wa igũrũ-rĩ ũhana ta mũndũ ũrĩa wahandire ngano njega no ũtukũ-rĩ andũ metoro-rĩ thũ igĩũka ikĩhanda itindie ikĩhanda maũndũ marĩa matarĩ mega ũgĩkoraga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ nĩ kũrĩ thũ Simon ihandaga maũndũ matarĩ mega mũratiganĩte na mũthuri waku wega na arathiĩ wĩra ũtukũ-rĩ ũkaigua ngoma nake aroka aramũhanda maũndũ matarĩ mega ndanainũka ũratigĩte ciana ciaku ci njega mũno Kenya ũtukũ ũhingo warega kũhoya-rĩ caitani aroka arahanda bangi arahanda ndawa cia kũrebia tondũ ũtukũ nĩguo maũndũ marĩa moru mekagwo nĩ kũrĩ maũndũ mahandagwo ũtukũ na nĩkĩo tũkire haha kũmunya maũndũ macio mahandagwo ũtukũ no nginya tũngĩtorio ũtukũ ona ndĩakĩaria na andũ ũmũthĩ ũguo nginya marabutirwo wĩra ũtukũ ũraumĩrĩte wĩra wega ira ũtukũ igua ndũrĩra kũrĩa gũthire ũrahũrĩrwo thimũ kwĩ kĩndũ kĩhandirwo ndũkaroke twamba gũkũhe
ovu ya wiki magori kari kindirekire niguo tondu utuku ni kuri thu iranyitanire niguo iraiga mundu ucio iragukirira mundu ucio ndarutaga wira urabutwo wira kou ndenda kuga atia no nginya tutorie maroho motuku na kiugo kia Ngai kiga ne Jesu raiga aiko thamaki wa Ngai uhana uguo ri ta mundu urahandire ngano njega ri utuku gukahandwo itindie ri ni itindie cigana cikihiko-ini ni itindie cigana ihanditwo ni Saitani thiini wa ciana citu turabatara kumunya ni itindie cigana ihanditwo thiini wa mawira-ini maitu wira wambirie wega no ngombo ni kuri itindie turabatara kumunya na nikio tukire haha nigetha kiria giothe gitahanditwo ni Ngai thiini wa muturo waku tukimunye kansa ti ngano ya Ngai iyo ni itindie cia Saitani kwaga mbeca icio ti muo mubango wa Ngai icio ni itindie cihanditwo ni thu citu tuko tondu ni tuturaga muturire wa thu niguo na no nginya tutorie thu citu na gucitoria thu citu ni gukira utuku hindi ria ndogire ngimetoro tutorie utuku na saimo ungitoria utuku muthenya no twautoria niguo ria twahota gutoria utuku ona muthenya ndongitugia rathimo muno amen na heri botu inaga rwa kurino ati utuku ukwarahukaga bara ya toro watoria roho waku ugathaitha Ngai wanyita uguo ni bara ni bara saimo parere ikoragwo ku tuku ungihota gutoria bara eno yo tuku ndakura muthenya ni ko aririo ri waragiria niguo wahota gutoria tuku guti kwi bara inge cia muthenya niguo itagako inainia niguo rekei andu a Ngai twitikire gukira tuku rekei tumunye kiria giothe Ngai atahandite thiini wa ciana citu iyo bangi iyo njohi ndawa icio cia kurefia ni itindie cia thu tondu thu cirio wira-ini witu wacio rekei twarahuke na twethaithe Ngai na twetikirie Ngai gutire itindie ona kimwe gikomera amen thank you muno Pastor Sam na uhoro uyu waria ri ni wanjikira hinya muno tondu ni kwanja ringi mathaa macio na ndio Saitani gwiciria no urehaga toro maroho macio moru hindi yo gakora atiriri taruni ringi ni ngoraga ni ndaikara nginya kindu ndikoma kindu thaa 7 thaa 8 tira kende gukora ngomete na no mibango ya Saitani uguo ri gwiciria ona itago time management Saitani no kia guthukiria time yaku taru toguo uga ati ni ugutinda muthenya utari utuku utari toro ukometha 8 niguo rucio ndukaneke atia ndukana rute wira the same no agukuhingisha guku ukomiocereirwo ndukahote gukira thaa 9 na ni thengio muno ni undu wa message iyo yaku na ni hakwa ndi no ndathoma munene muno ndiona kaba riu muthenya wakwa ndurathagire thaa 6 na ngakanja mibango yothe ya Saitani ngamenya ati ndatoria bara cio tuku rucio muthenya no kwaria ngakorwo ngiaria thengio muno ni undu wa message iyo na Ngai wa muya kurathime na gwike wega amen na ni njui nduguthitu gutha tuhoeire ni ngwendo tigo wa hoya nigetha tucoke turikiririe no he andu ya namba yaku no merire kuria maguka kanitha ni ndaigua kuroka maundu maingi muno icio cirarehwa Ngai thitu na andu by the he mwiritu nda hostite haha nake ndaririka no ndungi wotu kuwi athite kwa muganga riu he muthuri endaga kuoha muthuri wene ati he tunyamwanetwo eragwo twaragirio tuku agaturoria na kuria na kugwanga uguo akiuga muthuri ucio korwo ni tawe riu Samueli ndagwita acoka agatuhua na maundu macio reko tuku ndangika muthenya tuku ni maundu maingi muno mekikaga kwaria ma ona he mutumia ungi handu ndaikaraga ri ari mutizedi niguo ndonaga namba nene ari ithe witu aya ringi mathia tauni kuruta biacara itiganite ri ndonaga no nginya magithie tauni mundu agerere hau aya kiria kweyendia okay nigetha maheo okay tunyamu tu na he mundu agicokire ngiaria nake na agikinjira niguo makihuthagira na riu ringi ugakora ringi athuri ituri angikotu kumahora turamahoera ri agikwo magereire kuria ri na we waku ndona muhoera ri ekwaga kuingira saimwe kwa kuingira kanyumba kau niki kai ekwa kuingira kau niki ni tukania umenye ni kuingira tondu mundu uyu ri ndona hoera muthuri waku mundu ndari mundu ramuhoera nake muiritu uyu ri athire kuria kwa muganga anagwo aheo mahinya macio tondu onaga makigera kiharo ki hau magatua turu nyeki magatwara kuu niguo riu karo nyeki kau ekira bagi etikitie kau niko karigucia Saimo kau niko karigucia Pastor Sam
Karonyeki kau no undu uria ndarikire kumenya Pastor Sam ni riri no ri ugire horo wa witikio tondu mundu ucio thiaga kaheo karonyeki kau ti karonyeki karuta wira ni witikio ni aramenyaga kana ni ndiaheo uguo 100% ni gakuruta wira no ithu wa Kristo ngwicire twagire witikio tutire tondu riri na uria turiri ngwicia tukona kawitikio kanini muno tondu kigo kia hende Jesu ari arutwa ke muge kwa muna kawitikio kanini ta mbeo ya ratari no mwaririe kirima kiria na mukire kiomoke na kiitire irima-ini basi ithu tutikiri kuonania tutire ne korwo kawitikio kanini no kere kirima-ri Simon guci ne turuka ha kwaria ikiro ithatu cia witikio ikiro nya cia witikio ni kuri witikio munene niguo kiro kia mbere witikio munini ndurutaga wira niguo witikio munini ndurutaga wira no nginya witikio ukona witikio munene na thi urore andu aria othe maringagwo ciama ni Kristo na aria othe mahonagio ni andu aria mari na witikio munene umwitikitie 100% ndiri no ndungi ndigite na no ikwe andu nginya matari witikio ona ki matiri tondu kiugo kia Ngai kiuga witikio umanaga na kuigua na kuigua kiugo kia Ngai witikio ti kindu kihoyagirwo o ria uguo roigwo tukiuga kiugo kia Ngai haha andu niguo marathi na mbere na gwitikia Ngai niguo o ria turoka tukaigua kiugo kia Ngai Simon nawe no urathi na mbere na gwitikia Ngai na wage na witikio ucio ri o uguo no urage na hinya wa kuringirwo ciama niguo Simon ni gukire ni njira mundu ni witikio wakwa ni Simon ngikora haria henjira ona hanire miaka 10 no hakagia ndikauma haria he hindi mwendekire uguo ni ndatwarire kimwana giakwa form 1 ndena kimwana gia form 1 ndemuthurie niwe ni njui ni ngikorwo haria twacebaga mbeca cia cukuru ri ago ngikorwo muthuri ucio ndanoka na akihoria thimu na gwituga ni atunya andu ni ndia na mwihoko ngi na mwana wakwa ri nicio ndamucefeire ati ni cia kaingia na cia cukuru no igure muthuri ucio nginya ni ehera kuria twacebagira haria stadium na thie gicagi na gwetuka tiginya andu mathii kumurora gicagi ndaraoneka na ni athiete na mbeca nyingi cia andu uria andu macokanagiria mwaka mugima tugeka kaundu nacio ni ngiinoka hingo mutumia arahurira thimu kanjira ui ciana iria ingi ciothe ithiete thukuru no wakwa wi mucii riu ngimenya ona itare kindu reke nyinuke ndathire kiroko ni undu wa kuthura inegene ria mutumia ngimwira ngira kimwana ndagurite nginya uniform withambe umuthi niguo ndagutwara cukuru na ndena 150 shillings ngimwira withambe tuthie tugithamba agithamba ngimwira tuthie ndari muhonoku njirage Ngai riu mwathani andu aya tondu ndaigua makimoria kuria ni wathie thukuru makamwe ne ndathia githio no githome ngera mwathani Ngai aya mangimanya mandire kindu Ngai mwathani ndugete andu aria timona mangithio uguo na mwana uyu majoke nake Ngai eka kiundu tu twakinya hau tondu twambire guthii handu hanene magoro niguo nderie mwana wakwa na ni ndina kindu ndire mbeca no ndetikiria Ngai ni kunenge kidio na ndadi wathi kunyigiria cukuru nake ngimwana ndiretikiria Ngai tugithie twakinya stage handu hetagwo Kareti twathie handu hetagwo Kagondu-ini ndamurire tuingirire ngari haha ona tuguthinire rathi irima ndaiguithikire thiini wa grace yakwa horia thimu yo ngihoria thimu ndana ka 1110 kanokia ngihoria thimu tugikinya Kagondu hau bengi etagwo Mika kuma stage ugu ngigua hingurira thimu ngihingurira thimu yakwa ngigua ka message tinti M-Pesa mbeca iria muthuri uria nake reciriria tu tondu ndahwete Ngai muno tu ona tunyete andu aria angi akianjikiria mbeca ciakwa ngiria kimona giakwa kianja na ndadi we wa witikio ngimura korwo wi mundu wa witikio guo ngigira hau Mika ngireha cukuru na mwana wakwa ngimutiga cukuru Ngai ndathekire njonoke Ngai ucio au ni Ngai wokire tondu ndi witikio ni turuka kwaria ha ikiro inya cia witikio munini witikio munene na witikio munini ndurutaga wira no nginya ukorwo na tikio mukoro niguo ngarute wira tuhoere pastor mwathani ni twagutia ni twambarario nene waku ni thengio Ngai ni tondu wa andu maratwirorera ni thengio Ngai ni tondu woyu utari na mwihoko mwathani ni kuri andu mararwa mbara cia maroho ni kuri andu Ngai ona mararota na andu makuire hwaini wa muthenya wa muthi Ngai twoka kumatigithukania na maroho macio aria muthamaki maraturwa mbara cia maroho ni ndamatigithukania nacio thiini wa ritwa ria Jesu ndatangatha muthamaki mundu wothe uratwirorera na aria meguthi na mbere na gutwirorera Ngai ndatangatha kaba iguru gie miturire yao ndatangatha kaba iguru gie ciana ciao
aria mohetwo ne maroho ma njohi ne tuingata njohi icio aria maingetwo ne mathire ne tuingata mathire macio thiini wa ritwa ria Jesu aria mohetwo ne mirimu ya cancer na mirimu ya sukari na mirimu ya pressure ne twaria kuma kwaho thiini wa ritwa ria Jesu twatangatha muthamaki aya ni ohore aria mohetwo ne njohi ne twatangatha kuhoro kwaho aria mohetwo ne miguka muthamaki twatangatha kuhoro kwaho aria mohetwo ne ndawa cia kurefia ne twatangatha kuhoro kwaho thiini wa ritwa ria Jesu ne twagutia Ngai hoi no muthenya muthi Ngai andu othe aria matuthikiriria ne twatangatha kaba igurigie miture yaho ndatangatha kaba igurigie ciana ciaho ndatangatha kaba muthamaki kuri maundu mothe maria megwika na ndarathima biashara ciaho ndarathima ihiko ciaho ndarathima ciana ciaho thiini wa ritwa ria Jesu muthamaki tuteithie gukira na gutoria mbara ici cio tuko tuteithierie muthamaki kwigua tuteithierie muthamaki kwarahuka nigetha muthamaki tutorie mbara cio tuko muthamaki ne twohora aria macenjaneirio miturire yao twatangatha muthamaki mamukire miturire yao aria muthamaki macenjaneirio destiny ciao twatangatha maciamukire ringi aria muthamaki maiyetwo njata ciao twatangatha mamukire njata ciao ringi thiini wa ritwa ria Jesu mundu wothe muthamaki uratuthikiriria ndatangatha kirathimo iguru rigie miturire wake ndatangatha moko make ni marathime na ndariria mwaka uyu ti mwaka wa mirimu ti mwaka wa gukomba ende ni mwaka waku wa kumaririkana thiini wa ritwa Jesu twakwenda Ngai twagutia ndarathima Simon TV ino ethie na mbere muthamaki na kuhegia andu aku na ngithie na mbere muthamaki na kuhingura andu aku maitho ndamurathima we hamwe na nyumba yake na ndatangatha FIFA yaku muthamaki na guthie na mbere na kuonekana iguru rigi studio ino thiini wa ritwa ria Jesu twahona tucokia ngatho amen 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 kumahe namba ya thimu namba yako ya thimu ni 0727 397 608 namba yako ya thimu njokere ringi 0727 397 608 ungenda guka kanitha-ini gwitu umite na Kagudo Road ukumira stage yetagwo kwa maji we kwa maji ri uharuke haria kianda handu hetagwo Mungetho ugiuka hau Mungetho ri ni ugutukora hau muthenya wa Thursday tutinda ku na tugakona mahoya ma deliverance na muthenya wa Sunday ngikwo ndari kanitha no ke uthome gwitu hamwe na ithu umite na Dandora ukumira stage ya Toto ukire hau reri wakira reri ri uguka hau mbere hena thukuru yetagwo Kenyago Secondary School twi hau mbere ya Kenyago Secondary School ni ukona mbica ciaku hau we utari kanitha no ke uthome gwitu we utari na kundu thiaga tiga gwitikira guikara mucii rwa mbara ciaku na ni ukota na ni ugucitoria no waikara mucii uguthii na mbere na kuhinyiririka no ka kanitha ni uguthii na mbere na kuhoro thank you muno Pastor Sam na ndakena ndathika muno ndu wa kugucira guku na imwirore ndakena muno ndu waku na ngwiraga message teno wanyita ndugatwike mini itikira gushia na arataku itikira gushia page ni ciaku na kuria kungi guothe mugene hinda riega na Ngai wa muoyo murathime nitumwendete muno thank you so much na riu ndina ndeto njega ndakurehera ciati ndina nyumba ingi ndirenda gukwenderia na riu nyumba ire ndirakurehera muthenya wa umuthi imwe na wa Kenyatta Road Thika Road na harieri ni mwena uyu twitaga wa guthie Gatundu kana mwena uyu wa Uhuru na estate area nyumba eno iri kana estate ni iri itagwo Maram kana Murema kuma Thika Super Highway ni kilomita 5 just 5 kilometers umite na mwena wa Thika Road uguthie kilomita 5 then ukinye estate ni itagwo Maram kana center ni itagwo Maram on your left ni ukuona gate yandikitwo Murema Estate kuma hau gate ni yo ukuingira just 500 meters o mita 500 na riu ukatuingira niguo kuonie nyumba eno ri hana wa mbere ni wakiona uri ina gate ya bata gate ino ni ya go slide ndigutinda ngihingurania yothe no ni ya go slide hena gaka ga kuingira na ndakiingira guku thiinie ngwiciria ni werorera guku kona ino niyo twitaga parking kana ground floor hena parking no haiganire ngari ta 5 no higanire ngari ta 5 no itana kiamba guthie na kumuno reke nyambe nguoni haha hena gathitoke haha gathitoga corona haha ri ungienda kuiga tuindo twaku haha no wige ungienda kuiga gas haria hena pipe ikiritwo ya gas yumite haha igathie nginya kitchen na hena to shelf ugu haha no wige indo ciaku ungienda kuiga indo ciaku nyumba eno ndakwira ni njeru pio ndiri raikarwo ni mundu ni urona nginya mafundi matire marehera indo imwe ciao uguo ni nyumba njeru pio tuoka haha uguo haha hena kindu gitagwo biodigester
uguo waste product yaku ni kuona ni sorted. Haha hena biodigester, tugacoka tugoka haha uguo, haha hena itangi ringihota kuhold lita 20, itangi ringihota kuhold lita 20 cia mai. So hapa maji ni kwa wingi. Tutanambata kuri iguru ri, haha hena kindu twita DSQ, na niko gaka ndirenda kuingira. Ngingira haka DSQ, haha hena hawe gugiakiria thitima. Haha hena kioro na bafu, nona nginya kwina shower. Na nona nyumba ino ni theru biu nginya maratathi matire mararutwo ma mirango. Tugacoka tukaingira ka DSQ gaka uguo. Gaka rungi ikorwo wina muruti wa wira kana mundu wa gukororagira gate haria no akirarage guku. Murango uyu urona haha, riu uyu niguo main door, na murango uyu nduri hingagwo na gacuhi gaka urona haha. Ni urekirwo kindu twitaga biometric lock ni gwikirwo haha. Na ego kuiguru ni gukuonia biometric lock, kuga ati no hingure na fingerprint, no hingure na kadi, na no hingure na shafi. Nyambe ngumenyithia ati grill ya ciothe cithondekete nyumba ino ni powder coated, ti ati ni kuhakwo ciakitwo rangi. Riu ndirenda twambate guku iguru, na ici nicio stairs cia kwambata guku iguru. Stairs ici ni urona ni mbao, na ni mbao iria twitaga mahogany. Ici ni mahogany, na ni wikirirwo lighting ya kwambata guku iguru guku mbao-ini ici. Na ni wakiona grill ici nicio ndakwira ati ni powder coated. Ngwiciria ni rona nginya cia dirisha ti kuhakwo ciakitwo rangi. Na dirisha ici ni sliding windows, na gicicio giki kana ngirathi ino wario wakio kana thickness yakio ni 8 mm. Na riu tuma haha stairs ini, riu ni twambata stairs, riu ndirenda kuingira haha, na ndaingira haha ndirenda kuingira sitting room. Tugagiuka riu tukaingira sitting room ni weno, gwiciria ni mwamiona ndamwira nyumba ino ni njeru piu. Na ni murona gutiri kuraikarwo ni mundu, gutiri kuraikarwo ni mundu ona hanini. Na haha gwiciria no wona ni ndambata handu, ino ni area ya dining. This is dining, no unaona venye ni spacious na ni kubwa zaidi. Na haha dining ile, haha no wakiona twina sink. Kuna sink juu hapa unaona kuna maji huku nimekuambia ni kwa wingi. So this is the kitchen now. Na ni open kitchen. Na andu aingi muno ni marenda design ino ya open kitchen. Na nguririkanie ati floor ino urona guku, ici ni laminates all the way from Malaysia, so ni indo cia very high quality. Na riu twakingira guku kitchen, wa mbere haha hena handu ha kuiga fridge, na ni space nene muno ati gutire size ya fridge tangiiganira guku. Nacio cabinets icio rakiona ni cithondeketwo na mbao cia gikiro kia iguru muno kuma Tinsel nio mendagia board cia gikiro kia iguru muno. Nacio accessories icio urona guku, onacio no cia gikiro kia iguru tondu ciguritwo kuma Pidge Bison. Na sasa tukitoka from kitchen tunaingia dining. Sasa tunataka tupande huku juu. Ngwirire nyumba ino ina floor cigana. This is the kwina ground floor, twina floor ino, twina floor igi haha iguru, na twina igi na twina rooftop. So tunataka twende hapa kwanza nikuonyeshe kitu yenye iko huku. Tukitoka kitchen, haha hena gathito, ungienda kuiga indo ciaku no wige haha gathito gaka. Na haha hena bedroom, hihi bedroom ya mwana kana mugeni ugikorwo wina mugeni. Na ukitoka kwa bedroom immediately haha hena kioro na bafu. Kioro na bafu cia bedroom yo ci haha. Hapa kuna sink, nimeonyeshana hiyo sink. Now from there tunapanda huku juu. Come with me, na nirakiona ngwirire stairs ici bao ni mahogany na niwekirirwo lighting. Tuoka second floor twakinya haha, gitokia thitima ici. Haha hena bedroom igi. This is another bedroom. Now bedroom ina balcony yayo. Na haha hena kioro kia bedroom iyo, nikio giki. Can you see it over here? Na kihana ota kiu kingi kihau thi, kiu gukuonetie. Na haha hena sinki. Then sasa immediately tukitoka hapa twaingira haha uguo. Producer, now here we have another bedroom, a very big one, and then now the master bedroom. So hatuna bedroom ingine nene muno. Ndrona ni bedroom nene. Ndakwira board ici ni cirekirwo kiiguru muno cirona cithondekete guku. So kuja tuingie hapa bedroom, master bedroom. Sasa ndio watu waione vizuri. This is the master bedroom. Na nirakiona ore nene by the way, very big, very spacious
Haya, this is the wardrobe na kana tuciite shelves. Guku no ukiige indo ciaku irio ngienda kuiga kuo korwo ni indo irio ngienda kuiga kuu ndigugutara kirio kuiga kuu. Then immediately ukitoka hapo unakuja unaingia sasa kwa meshine nirakiona giki ni kioro. Yes, na haha uguo hena bafu. Haha hena bafu na ikiritwo shower ya gikiro kia iguru muno by the way. Si unaona hiyo shower venye iko sawa. Yo no thondekeirwo na icio no hingi uguo wakirikia gwithamba ukahingura. That is the shower. Haha naho hena space ungienda gwikira bathtub na ni wikirwo wiring na indo ciothe. So ukitaka kuweka bathtub utaweka hapa hivi, umeachiwa space mzuri sana. Haha naho hena shelf ukikienda kuiga indo ciaku irio ungienda kuiga ta iratu no wige hau. Na hena shelf ingi. Haha naho hena closet. Haha ukikienda kuiga tuindo twaku twa office, to files, kila kitu to kiria to checkbook twaku no wige hau uguo. Wacoka ukahinga haha araikaraga heha hinge. Then now tunaenda kwa balcony ya master bedroom. Wagiukira umorire no ukagioka hingura haha ukenogora uko gakingira haha. Nirakiona balcony yo nene muno. Balcony yo nene pio. Now that's all about the master bedroom. Very spacious, very spacious. Now tuma master bedroom no waririkana tumire kuria thi kuria kwa living room na dining na kitchen. Tuka haha iguru ha bedrooms. Riu ndenda tuthi haha iguru guonie na kuone kigikuo. So ukuje huku haha no waririkana kurita ni bedroom igikuo. So tunapanda stairs zingine na ndio na show the wekirwo lighting. Yes, this is the mahogany na naona wekirwo grilo cia hinya. Riu ni twoka guku iguru ri haha hena room reke tuone ni kigi guku. Riu haha naho kindu kiria thondekeirwo twina kindu kiria twitaga study room. This is the study room na ni githondekeirwo shelf haha uguo na tuma hau he study room twoka haha he karumu kangi. Mwende aranjirire onako gaka ni kwenda gwatwa study room no gagikorwo ge kanini uguo karumu gaka wina ka extra room uri ungienda gwika nako. Tuma hau so tumepanda stairs tumeingia study room. Sasa nataka tuingie hapa tufungue hii mlango. Wahingura mlango uyu uguo haha woka haha hena kindu twitaga laundry area. Wenda kuhura nguo na ndona ni room nene pio. Na ni urakiona roof nyiria wikirwo ati ona ungiumagara uthie wikare kundu ta wiki utige nguo ciaku haha citikaurĩrwo na nĩcikũma. So kutoka hapo sasa tunaingia rooftop. Tunafungua mlango ingine hapa ya kuingia rooftop. This is now the rooftop. Eno ni rooftop na kule iguru nirona kwina matangi. Kuna matangi rona kule iguru. Itangi rĩrĩ rimwe no rihote kuhold lita 5,000 cia maĩ. Rĩrĩa rĩngĩ narĩo rĩna lita 1,000 tondu ni wikirwo wiring nginya ya solar. And that's all about this house. No wakiona ni nyumba yakitwo wega na igakwo na gikiro kia iguru. Wiring ciothe ni wikirwo, wiring cia internet, wiring cia alamu, wiring cia solar, wiring cia CCTV. Kila kitu imefanywa vizuri na ndakwira wire iria cithondekete guku kana iria ciikitwo guku ni cia kuma East African Cable. Na riu ndenda kiremithia kana kigiria oro giothe uge ati ndikura nyumba yo tondu kugutirira neighbors aya niwe ta wirorere itura kwagira wihorereire guku na nyumba eno ri ndirakwenderia goro, ndirakwenderia o ciringi milioni 13 13 million peke yake. Na ngwiciria warora nyumba iyo actually ona value yake ukagweka value ya nyumba eno it is more than 13 million tondu ni nyumba ithondeketwo na indo cia gikiro kia iguru. Kama uko diaspora piga hii simu 0724333313. Kama uko hapa Kenya tumia hiyo namba tu uke guku guonie muciini guoyo. Title eho tondu ina ready title deed ino tia certificate ni title na guku security ni tight. Hapa security ni tight, so feel free to call that number. Na wakihura namba iyo woka wona nyumba umione wega ngurehe site visit umione wega tucoke nguonithanie na mwene muthogorane na ndagĩkwĩra bei. Feel free to do that. So thank you.